Thikũ 2 thutha wa mũtongoria wa ODM Raila Odinga kwanĩrĩra mĩto yake ya gwetha gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika, kĩama kĩa UDA nĩ kĩyumĩrĩtie kũnyita itua rĩrĩ mbaru. Kufuatia ile tangazo na ile azimio ya kiongozi wa Azimio Raila Odinga kutaka kuwa kiongozi wala ama chairman wa African Union, sisi kama chama cha UDA tumesema tuweke tofauti zetu kando za kisiasa, sababu Raila ni Mkenya na wakati wowote Mkenya anajitokeza kuenda kule nje kurepresent nchi yetu, sisi wote tunamshabikia. Mwandĩki mũnene wa UDA Cleophas Malala augĩte Odinga nĩ ekũranĩire ta mũtongoria wa bata Afrika handũ ya rũma na atĩ nĩ ũmwe gatagatĩ ka atongoria arĩa macangĩire harĩ kũrũĩra na kũhanda wĩyathi wa mabũrũri gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Honorable Raila deserves the AU Commission chairmanship given his distinguished accolades and contribution to the socio-political landscape of the East African region and the continent as a whole. UDA ĩthiĩte na mbere kũhinyĩrĩria bata wa bũrũri kũrũgama na Odinga, makiuga gwĩka guo nĩ njĩra ya kuonania wĩhokeku kũrĩ bũrũri. Hatumwangalii sasa hivi kama kiongozi wa upinzani, tunaangalia Raila kama mtoto wa nchi yetu, kama kiongozi wa nchi yetu, na tutamuunga mkono kwa ile azma yake ya kutaka kutawala na kusimamia African Union. There can be no better person to take the chairmanship of the African Union other than Raila Amolo Odinga. And as a coalition and as a party, specifically the ruling party, UDA, we have decided to put our foot down and support Raila Odinga. Kĩama gĩkĩ kĩa UDA nĩ gĩtĩtie mũcemanio wa ambunge akĩo nĩguo kwarĩrĩria na kũnyita mbaru itua rĩrĩ rĩa Odinga gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya AU. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.